mutungatiri tondu ni turamenya kigongona ni gigututetera. Bwana asifiwe. Kigongona giki kina maundu mega na kina maundu ma utugi. Bwana asifiwe. Tuge mutungatiri ni twakenire muno ni ro watunyitirire riria ngoro citu cioritwo ni hinya muno makiria. Ithu tutiari ho na watuonaga tugithii uguo twari muico. Bwana asifiwe. No gitunyitirira mutungatiri. Rekei ndimwire Ngai amurathime muno andu a St Mark Mukui. Bwana asifiwe. Ngai witu akumio. Jesu witu anenehe. Ngai amurathime. Jesu witu amurathime muno makiria. Ugo mwatukundirie tumae. Bwana asifiwe. Na inyo no murikundio. Bwana asifiwe. No tirire gugakorwo gukwitwo ni ona kwina maundu mega. Jehova Ngai aramurathima. Bwana asifiwe. Ni uguo mwatukiire riria twari thi muno makiria. Bwana asifiwe. Riria twererekete ithu twaroranaga tukoria Ngai gwakinya guthiaga atia. Bwana asifiwe. Ona woi gwetana ukarigwo ni gwetana. Bwana asifiwe. Twari beso wali handu hakurwo ni hinya. Ngai amurathime muno makiria. Na muthina mbe na guturirikana muno makiria. Amen. Ndakinya gwitu gathaithie njire andu aidi atia. Magaithie muno. Ngai amurathime. Ni ndamwenda na ndaturite ndimwende ni ndamwendire muno makiria. Na ni ndiukaga tugathoma na inyue. Tugetana na iguru na tukagoca muno makiria. Ngai ndakimurathime. Amen, amen. Karibu sana. Tumeshukuru sana. Wasiro we mwega. Ndukire andu aya hai ona waga kuga maundu maingi. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba itu muriega. Nie ni gukena ngenete. Ni kuona undu mwega wa kuga. Ni tondu muthenya ucio kana thiku icio turaikarire. Ndiraikarite hanoro uguo. Ona gutuika riu ndiragia na hinya no ni ngugia ni undu wa hinya wa Ngai. Riu undu uria mugugika nie ndi haha ndinyihitie ni undu wanyu. Moketu muthairire kidogo. Muringwo ni tha cia Ngai. Kanini na kanene tusamanie haha. Eni. Thank you muno Wasiro igatukire tumuikiririe nayo ni tradition itu guku Mukui-ini mwene tuikagiriria mundu riria oka gucokia ngatho kwoguo kwaya igie na ihinda ria gututongoria na rwimbo na ithuĩ tuke tugicokagia ngatho. Cucu we mwega. We mwega. Ngugeithie na ngwire atiriri. We ndurari mamu wa Njoroge ona riu uri o nyina. No mwana wakwa. Na niĩ nĩ mwana wakwa. nikio ndoiga ngurunge hau tondu waiga we niwe urari ona riu uri o we. Ucio niwe urekiri atia niwe urathongire no we uri o mamu. No we ri we uri o mamu wake ona ihinda riri kana itiguo kanitha arari ti past tense utwe nake haha. Riu twitikire andu acio ni maikia kiondo-ini kiu kiria kiheo kiria mekuheanaga na riu na ithuĩ ta kanitha tukire tumaikiririe. Tukire tumaikiririe. Waraganu nowe Ngai wa irĩma-inĩ na kũndũ guothe gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu gakinya irĩma-inĩ twabatanie nawe onawe ugaga igũrũ rĩrĩa gũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra onawe ũtũũraga hau karia-inĩ wetereire mũraika oke ũnjuge maĩ ikĩrĩria ũigue uge wa Jehova ũigue kĩbarĩ gĩaku na wĩtware onawe
riu rehe gikabu kiu Asiro. Nona akristiano wa Mukui ni magutindika. Thank you very much. Inyu muguturia maru nigetha tuhoe. Mwathani nĩ tuoka ũgũkwĩra nĩ wega tondũ we ũtũraga wĩ mwĩhokeku rĩrĩa twĩ ruo-inĩ ona rĩrĩa twĩ gĩkeno-inĩ, rĩrĩa kũrĩ na rĩrĩa gũtarĩ ũkoragwo wĩ Ngai, na nĩ tũkenaga nĩ gũtũguũrĩria ũhoro ũcio ũgatũma tũkwende. Tuoka tũnyitanĩire na bamĩrĩ ĩno Mwathani ĩrĩa mokĩte gũcokia ngatho tondũ Ngai nĩ ũramakĩririe gĩkĩro kĩrarĩ kĩritũ mũno, na ũramateithia ithe witũ wa matu-inĩ ihinda rĩa ruo rũingĩ mũno na maithori ũrarũgama nao. Ũrahũthĩra ndungata ciaku iramahe ciugo cia kũmomĩrĩria iria itũmĩte makorwo makinyĩte haha makinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrakena nĩ tondũ wa kũmenya atĩ Ngai ũtwĩraga ndũrĩ hĩndĩ ũgatũtiga ona kana ũtũtiganĩrie, no wĩ hamwe na ithuĩ kinya ithirĩro rĩa mahinda. Nĩ wega Mwathani tondũ wahurũkia ũmwe wao aya othe nĩ ũramatigire. Ũratigia cũcũ, ũgatigia maitũ Asiro hamwe na andũ a bamĩrĩ yake, na Ngai nĩ tũretĩkia atĩ nĩ ũrameka maũndũ manene. We wohaga ironda cia ngoro cia andũ aku rĩu Mwathani, oha ironda cia ngoro cia andũ aya, na nĩgetha rĩrĩa mangĩigua kũũrĩrwo magacũthĩrĩria mũtharaba waku makona ũhotani. Mũini wa rwĩmbo akiuga atĩ ona rĩrĩa tuonaga igũrũ tarĩkirĩte, we Ngai ndũkiraga. Twakũhoya nĩgetha ona rĩu ndũgakire magĩgũthaitha, magũkaĩra Mwathani ũromaigua. Ithenya rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũiyũria, no we wega waku nĩguo ũrĩmaiganaga. Ithuĩ no tũmerĩre nĩ tũrĩũkaga kũmarora na tũtĩre, no we ndũtĩraga. Marore Mwathani, matirĩre gĩthithi gĩaku no makenie, no reke ngoro ciao itũũre igwĩtigĩrĩte na itũũre ikwendete. Nawe mũthamaki mũnene ũmagegie ũkĩmatuga, ũkĩmarathima, ũkĩmaramia, ũkĩmeka maũndũ manene, nĩgetha matũũre moigaga ĩ nĩ kũrĩ na Ngai wĩkaga. Twagĩathĩrĩria kĩrathimo gĩaku Mwathani igũrũ rĩa mĩtũũrĩre yao, makiumagara na magĩcoka na ihoya rĩothe rĩrĩa marũgamĩtie mbere yaku. O toguo moiga atĩ moĩ kĩgongona nĩ kĩaragia, kĩgongona wĩyarĩrĩrie igũrũ rĩa mĩtũũrĩre yao. Warie maũndũ manene marĩa mekũgegia ngoro ciao mũtũũrĩre-inĩ ũgũthiĩ na mbere. Twakĩmarathima rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngai aromũtuga na mwĩke wega, athiĩ na mbere na kũmũhonia tondũ we nĩwe ũhonagia ngoro cia andũ ake. Thank you very much. Nĩgetha twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũkũreherwo nĩ ndungata ya Ngai Ndĩrinda Paul, tũkũrũgama tũine rwĩmbo iria njerũ 127 nacio iria ngũrũ 100, 127 iria njerũ 101 icio ngũrũ. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Emmanuel mwene. Tũrũgame. Ate
Na ningĩ ariũ a Ithe witũ rĩ, tũkũmenyithia ũhoro wa wega wa Ngai ũrĩa ũheanĩtwo makanitha-inĩ marĩa ma Makedonia. Mũkĩmenye atĩ o hĩndĩ ĩrĩa andũ acio mageragio mũno tondũ wa mathĩna marĩa mothe monete, gĩkeno kĩrĩa kĩingĩ matũire nakĩo o hamwe na ũkĩaru wao mũnene igĩtũma maingĩhie ũtugi ũrĩa matuganaga naguo na ũtana. Tondũ rĩ, niĩ mũira wa atĩ nĩ maheanire indo o ta ũrĩa hinya wao waiganaga, ĩni ona gũkĩra ũguo nĩ ũndũ wa kwĩyendera kwao, magĩtũhoya na hinya mũno atĩ metĩkĩrio meke wega ũcio magĩe ngwatanĩro-inĩ ĩyo ya gũteithia andũ arĩa amũre. Na rĩrĩ, o ta ũrĩa mũingĩhĩtie maũndũ mothe rĩ, wĩtĩkio na kũhota kwaria na ũmenyo onakĩo gĩtangĩnyiha, ningĩ wendani ũrĩa mũtwendete naguo rĩ, kĩingĩhiei wega ũndũ ũyũ wa gũtugana onaguo. Mwathani Ngai Ithe witũ arogocwo. Twakũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku iria ũtũkinyĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Watũrehe kĩongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai nĩgetha tũigue kiugo gĩaku. Kiugo gĩaku Ngai kĩigana tawe, ũndũ ũcio nĩ tũkũneana moko-inĩ maku mau maiyũirwo nĩ tha, nĩgetha wĩtĩkĩre kwaria na ngoro citũ. Tũkĩaria kiugo gĩkĩ Ngai tũgũkũhoya wĩtĩkĩre tũrathima, tuonekanĩra na ũtũhe ũguũrio, nĩgetha tũikare tũgĩkũmenyaga ona tũgĩkwendaga mũno makĩria. Kĩaria kiugo gĩkĩ Ngai, ndakũhoya ta ndungata yaku ũndongorie na ũtugi waku mwega, ũkĩrathima ndungata ciaku, onani ndahoya wĩtĩkĩre kũndirikana na kũndathima o rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesũ mwathani witũ. Kei tũikare. Jesũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ũguo nĩguo Ngai witũ atariĩ, nĩ mwĩhokeku, nĩ mũigua tha. Hau tũkinyĩte ti hinya witũ, ti kwĩrutanĩria gwitũ, ona ti kĩo gitũ, nĩ tha ciao. Rĩu geithio ũcio mũriganĩtie no kona ndũrĩ ũrakĩrora no mũriganĩtie ũkĩmwĩre Jesũ nĩ akwendete o ũguo tariĩ, ena mũbango mwega igũrũ rĩaku. Ũmenye ti hinya waku, nĩkĩĩ ko ũtaramwarĩria? Ti hinya waku, ti kĩo gĩaku, ti kwĩrutanĩria mũno, ona ti kũrĩa wega, nĩ tha cia Ngai. Let us appreciate the Lord. Our God has always been faithful. Na kũndũ ũcio twĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai witũ nĩ wega. Marĩtwa makwa njĩtagwo Mũngai Paul Wahinga, na makĩria moguo Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Nĩ ndĩmũkenagĩra nĩ tondũ nĩ mũrĩithi mwega. Ndĩna ũira wa Kristo kuma rĩrĩa ndarĩ high school nginya ũmũthĩ, no nyumbũraga Jesũ ta mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Mũndekere ndĩna kahoma no nĩ gegũgĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ngwĩciria ndirĩ wika. Kwĩna andũ aingĩ ndĩrona mena handkerchiefs, no nĩ rĩera ũrĩa rĩhana. Ningĩ no wega nĩgetha Ngai athiĩ agĩtũririkanagia nĩwe mwene mahinda mothe. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio twĩna ngatho kwĩ Ngai tondũ wa mũthenya ũyũ kĩũmbe aronire nĩ hagĩrĩire nĩgetha njũke twarie kiugo gĩkĩ. Thank you Area Dean nĩ tondũ wa kũnjorota na kũnjĩra ũmũthĩ nĩ ningwaria kiugo gĩkĩ, na ndierĩga handũ haha na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa mweke ũyũ. Ũndũ ũcio ngumo na ũgoci irocokerera Ngai. Thank you Area Dean. God bless you so much. Kiugo kĩrĩa tũthomeirwo nĩ kuma Akorintho wa kerĩ, ũngĩrora kuma mũhari ũcio Akorintho wa kerĩ mũrango wa 8 kuma mũhari ũcio wemwe, nĩ twathomerwo wega from verse 1 to 7. Na mũthenya wa ũmũthĩ kiugo gĩkĩ Ngai arandeithia ndĩgĩtaũre na njĩra ya mwanya, na ngwenda kwaria ũhoro
wa wĩtĩkio wa mũhotani. Nĩ tondũ mwaka ũyũ thimũ ĩrĩa tũhetwo nĩ Bishop ĩroiga ũhoro wa mwaka witũ wa kũhotana, the winning year. Na form sasa siku hizi ũrĩa andũ marakĩaria ni kujituma. Ĩra ũcio ũngĩ mũriganĩtie the winning year. Ona cũcũ arĩa matarahota kuga the winning year. Ya nĩ mwaka witũ wa kũhotana. Tũkera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ tũkĩambĩrĩria mwaka nĩ atwĩrĩire atĩ nĩ egũthiĩ mbere itũ, atĩ nĩ egũtũhingũrĩra mĩrango, atĩ nĩ egũtũharaganĩria tũthũngũri tuothe. Nĩ tuonete ũguo kana tũtionete? Atĩ nĩ egũtũrathima, atũnyite guoko, atwarane hamwe na ithuĩ, atũrũĩrĩre mbara, and on top of that atwĩkĩre thũmbĩ cia ũhotani, that he will bestow on us titles of honor, marĩtwa ma gũtĩĩka nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Kũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩrĩa Ngai ahete arandeithia twĩririkanie ũhoro wa wĩtĩkio. Na ngĩrora kiugo gĩkĩ, ndarora andũ aya megwĩtwo kana Makedonia, makanitha marĩa ma Makedonia, makanitha marĩa ma Makedonia. Paul akĩandĩkĩra Akorintho arĩ na ũira wa andũ a kanitha ũyũ wa Makedonia. Agagĩtwĩra atĩrĩrĩ, andũ acio mageragio mũno tondũ wa mathĩna marĩa monete, gĩkono kĩrĩa kĩingĩ matũire nakĩo, o hamwe na ũkĩaru wao mũnene, igĩtũma maingĩhie ũtugi ũrĩa matuganaga naguo na ũtana. Na kũndũ ũcio Paul akĩandĩkĩra kanitha wa Akorintho na akĩririkania andũ othe na mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ arĩ na ũira wa andũ aya. Nĩ andũ marĩ na mathĩna maingĩ mũno, nĩ andũ magereire moritũ mũno. Nĩ andũ marĩ na ũkĩaru mũingĩ mũno na mathĩna maingĩ monete. No gatagatĩ-inĩ kau, ũndũ ũmwe ũrangenagia ngĩrora kiugo gĩkĩ nĩ atĩ nĩ marĩ na wĩtĩkio mũnene. Na kũndũ ũcio o meheanĩte kuma ngoro ciao thĩiniĩ nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũrĩa marĩ naguo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Mwathani arogocwo. Atĩ gatagatĩ ka mathĩna, gatagatĩ ka moritũ, gatagatĩ ka ũkĩaru, o hamwe na maũndũ macio maingĩ moritũ marĩ namo, nĩ maingĩhĩtie mũno ũhoro wa gũtugana. Na kũndũ ũcio ũhoro wa gũtugana, ũhoro wa kũheana umaga na ngoro thĩiniĩ. Na kũndũ ũcio ndũngĩhota gũtuga andũ arĩa angĩ ũtangĩkorwo wĩna wendo na wĩna wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo. Koguo nĩ andũ merutagĩra nginya na mĩĩrĩ yao, indo ciao, o kĩu kĩnini kĩrĩa Ngai amarathimĩte nakĩo. Na ngĩrora kiugo kĩu ũrĩa kĩroiga kuma mũhari ũcio wa gatatũ, tondũ niĩ nĩ niĩ mũira wa atĩ nĩ maheanire indo o ta ũrĩa hinya wao waiganaga. Paul aramarutĩra ũira. Kĩũria kĩrĩa ndĩnakĩo mũthenya wa ũmũthĩ, yes, you are saved, wĩna wĩtĩkio, nĩhonoketio nĩ Kristo, no rĩrĩ, no ũrutĩrwo ũira toguo makanitha maya ma Makedonia marutagĩrwo ũira. Nĩ kũrĩ andũ makĩrĩ na wĩtĩkio mũnene, no gwagĩkinya nĩ ũhoro wa gũtugana. Ndiũĩ na Gĩkũyũ njiguanga ngundi njirũ something, andũ a tene nĩ mahotaga, ithuĩ tũtiũĩ Gĩkũyũ kĩu kĩrikuĩ, but ũkĩrĩ na wĩtĩkio, yes, no rĩrĩ, nĩ ũtuganaga. Are you generous enough to others? Nĩ ũrĩ ngoro ĩyo ĩihũirwo nĩ wendo wa gũtuga andũ arĩa angĩ. Na kũndũ ũcio ngabĩci kiugo gĩkĩ na kuga atĩrĩrĩ, ambĩrĩra kũheana kuma ngoro yaku thĩiniĩ, wĩtĩkie Ngai, ũtigane na thĩna, wĩtĩkie Ngai, ũmũnengere ngoro yaku. Koguo wagĩa na wĩtĩkio thĩiniĩ waku, ũhoro wa gũcoka gũciara matunda ma gũtugana wambĩrĩrie na kĩ? Na wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ tondũ tũkĩaria ũhoro wa wĩtĩkio,
wa mũndũ ũrenda kũhotana. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũkoragwo eheanĩte mũno kuma ngoro yake thĩiniĩ, meciria make na mwĩrĩ wake, akehokera Ngai rũciũ rwake. Andũ a Gĩthũngũ ngũmarikanagia ngamera, rĩrĩa twagĩa na wĩtĩkio thĩiniĩ wa Ngai, it creates an atmosphere for God to move in our lives. Ũheaga Ngai mweke, tondũ rĩu nĩ wamwĩyamũrĩra, wamwĩtĩkia, weheana na kũrĩ Ngai, ũmũheaga mweke ataware thĩiniĩ wa mũtũrĩre waku. He rwĩmbo tũinaga tũkoiga, ataware, ataware Bwana, mwachie Yesu ataware, ataware, ataware Yesu, mwachie Yesu ataware. So unamwachia Yesu ataware maisha yako, and therefore you create an atmosphere for God now to start moving in your life, nigetha Ngai ajie kwĩ manifest kana kwĩonania thĩiniĩ wa mũtũrĩre waku. Ũrikane tũraria ũhoro wa the faith of a winner. Number 2, rĩrĩa twagĩa na wĩtĩkio thĩiniĩ wa Ngai, na tũkĩrongoreria gũkorwo tũrĩ andũ atugani, ta andũ a kanitha ũyũ wa Makedonia, irrespective ya atĩ ndũrĩ na indo icio nyingĩ cia kũheana, ona wendo kĩndũ kĩa goro ta gũtambũrũkia wendo kwĩ mũndũ ũcio ũngĩ. Na toguo tuona a clear illustration na family ĩyo ya Mr. Njoroge, tukona wendo mũnene Ngai ekĩrĩte thĩiniĩ wao, makaririkana nĩ magĩrĩire gũcoka kĩgongona-inĩ gũka kwĩra Ngai nĩkĩ nĩ wega. Paul akĩandĩkĩra kanitha wa Thessalonike, 1 Thessalonians, I think chapter number 5 verse 16, 17 and 18, you gotta be joyful always. Verse 17 ukoiga, rejoice in the Lord. Verse 18 yugaga, in everything give thanks. Ati maũndũ-inĩ mothe cokagĩriai Ngai ngatho, nĩ ũndũ ũcio nĩguo wendo wa Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu. And therefore ũndũ ũcio mweka family ĩyo, na rĩothe mũrongoreirio gũkaga kwĩra Ngai thengiũ haha kĩgongona-inĩ, it is never in vain. God knows how to reward. Mwathani arogocwo. Rekei tu appreciate family ĩyo, na tũhoe Ngai athiĩ na mbere kũmagitĩra, nyina wa Shiro na family yaku. May the Lord God Almighty continue to watch over you. Koguo ũhoro ũcio wa gũtugana, gĩũke Ngai kiugaga thĩinĩ wa 1 Timothy, I think chapter 6 verse 6, yugaga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ kwĩyamũrĩra Ngai na enakĩo nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene. Koguo surrender your heart to our Lord and Savior Jesus Christ, na nĩ ũkwambĩrĩria kuona Ngai agĩcera thĩinĩ waku. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, rĩrĩa twagĩa na wĩtĩkio, akristiano mehokete Ngai, it enables us to enjoy God's grace and faithfulness. Ta kanitha ũyũ wa Makedonia, wĩtĩkio mũnene marĩ naguo thĩinĩ wa Kristo Jesu, ona marĩ na tũindo tũu tũnini, Paul akaruta ũira nĩeyoneire, makĩhotha ngoro ciao, makĩhotha nginya kĩu kĩnini marĩ nakĩo, nake Ngai agĩthiĩ na mbere kũmeka wega na kũmatongoria ona kũmatongia. Na kũndũ ũcio kĩo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ gatũririkania, twagĩa na wĩtĩkio thĩinĩ wa Ngai, na ũhoro ũcio tũroiga wa gũtugana kuma na ngoro citũ thĩiniĩ, nĩ ũrĩtũmaga tũgakenerera wega wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai, God's grace and faithfulness. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũgĩa na wega ũcio wa Ngai, tondũ wega na ũtugi wa Ngai nĩ irĩtwaranaga nawe hĩndĩ ciothe. Tũinaga rwĩmbo tũkoiga, ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie niĩ rĩrĩa ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka. Ona ũtugi wa Ngai, that is the grace. Ũgakũhingũra maitho ũtumumu-inĩ ũrĩa ũngĩkorwo,
Ngai agakũhingũra, wega wake ũgakũingĩhĩra, wĩhokeku wa Ngai ũgakũingĩhĩra. Number 3, wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu, it's a fountain of good reports and testimonies. Nigetha ũhote kũrutaga wĩra ũrĩa Ngai ekaga, toguo twaigua family ĩno ĩkĩruta wĩra ũrĩa Ngai amekĩire. Nigetha ũgĩe tuga kĩhumo, that fountain of good reports, atĩ maũndũ marĩa mega, ũkarũgama ũkaheanaga mawĩra ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Nĩ tondũ ũtugi wa Ngai nĩ ũkũingĩhĩire ngoro-inĩ yaku, na kũndũ ũcio ũkĩenda kuonithia na kũmenyithia mũndũ ũcio ũngĩ. Angĩkorwo Ngai nĩ andutire hau ndarĩ, onawe nĩ egũkũruta. Mwathani arogocwo. Ũtikũmakania moritũ marĩa ũngĩkorwo ũkĩgera. Makanitha ma Makedonia marĩ na ũkĩaru mũingĩ. Makanitha ma Makedonia marĩ na gũthĩnĩka kũnene. Nĩ mageragio mũno tondũ wa mathĩna marĩa monete. Gĩkeno kĩrĩa kĩingĩ matũire nakĩo, o hamwe na ũkĩaru wao mũnene, igĩtũma maingĩhie ũtugi ũrĩa matuganaga naguo na ũtana. Were, mau ũgereire rĩ, nĩ magũtindĩkĩte ũkariganĩrwo, ũkaga kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Ũtuge Ngai kuma ngoro yaku thĩiniĩ. Ũtuge Ngai na indo iria Ngai akũrathimĩte nacio. Ũtuge Ngai nginya na mawĩra macio akũrathimĩte namo. Ona kwaritũha economically. Ona andũ moiga ũhoro wa Igwa gĩtwo somebody, I don't know what to use those names. But the best thing is to know, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩho. We ũreka atĩa nĩgetha ũcenjie mũtũrĩre waku. Number 2, ũreka atĩa nĩgetha ũcenjie mũtũrĩre wa mũciĩ waku. Ũkuga nĩ thirikari. Ũkuga nĩ marĩtwa macio tũrahũthĩra. Anyway, mathĩna marĩa twĩnamo Ngai witũ no arona. Rũciũ rwitũ rwĩ moko-inĩ mao. Rekei twambie gũ-confess positively. Tũmenye atĩrĩrĩ, rũciũ rwitũ rwĩ moko-inĩ mao. Makedonia marĩ na mathĩna ta maya hihi bũrũri wa Kenya ũragera. But andũ acio matiariganĩirwo nĩ kũrĩa Ngai amarutĩte. Ĩra ũcio ũngĩ mũriganĩtie, ndũkanariganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai akũrutĩte. Never ever forget the source of your blessing. Tondũ rĩrĩa twariganĩrwo, nake Ngai nĩ egũtwĩhũgũrĩra. Twariganĩrwo, twambĩrĩrie gũseek maũteithio na njĩra ingĩ. Tondũ nĩ hakinyĩte handũ andũ makona ta Ngai aikarire mũno. Andũ makambia kwĩbanga na njĩra ingĩ. But the best thing is to remember ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩiniĩ witũ. Nĩguo Filipi 1:3 yugaga that he who began the good works in you shall bring it into accomplishment until the day of Jesus Christ. That ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩiniĩ waku nĩwe ũgoka kũwambĩrĩria. Wagĩthĩnĩka nĩkĩ? Wagĩtangĩka nĩkĩ? Wakĩambia kũrwo nĩ hinya nĩkĩ rĩrĩa Ngai aroka? He was just around, but now you try to use ũrambĩrĩria njĩra ingĩ. Ũronia Ngai tatarĩ na hinya. Kwĩhoka Ngai na kũmwĩrĩgĩrĩra. The faith of a winner. Kũndũ ũcio twehoka Ngai ta andũ a Makedonia, tũkorwo twĩna andũ maiyũirwo nĩ ũtugi kuma ngoro citũ thĩiniĩ na wĩtĩkio mũnene tũhote kũhũrana. Huu ni mwaka wa kujituma, but by God's grace tũgĩe na ngoro cikwĩhoka Ngai. Koguo it's a fountain of good reports and testimonies. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kana nĩ atĩ rĩrĩa twehoka Ngai na twamwĩtĩkia, faith in God enables us to unlock the promises that are in our God. Ngai atwĩrĩire ciĩranĩro nyingĩ mũno. Na maũndũ macio mothe Ngai atwĩrĩire mohanĩtio na kiugo gĩake. Koguo wenda kũmenya ciĩranĩro iria Ngai akũigĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, tiga gũcicaria through the social media. Rekei to activate our faith with the word of God. Because now, the gadgets ici twĩnacio nĩ itũmĩte tũriganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai atũrutĩte. Atĩ mũndũ okĩra rũcinĩ, the first thing nĩ kũrora Facebook ũrĩa ĩroiga. Nĩ kũrora the negative news ũrĩa thirikari ĩreka. The negative things. Ũka-feed your mind, ona nĩwariganĩirwo kwĩra Ngai nĩ thengiũ warahũka rũcinĩ. Ngũririkanie ngwĩre, warahũka rũcinĩ ũndũ wa mbere, kiugo kĩrĩa kĩagĩrĩire kuma thĩinĩ wa kanua gaku, thengiũ Ngai. Nĩ tondũ
ni wanjarahura na ndona ki muthenya unge mweru. But it's unfortunate thimu ikoragwo riu ha mitwe-ini yorere, unaivuta tu hivi una click. So the first thing urona uria maundu mahana, the negative things. You cannot even feed yourself with a scripture ndungia kiugo ugikue kia muthenya ucio. You now has ukuite ngoro-ini yaku moritu maria wonire Facebook-ini, TikTok kwaja it's funny, no scroll TikTok muthenya mugima kinya utuku ikinyage thaa 9 eguo ndamwenda gukira niguo kuri ni hivyo tu. Ga TikTok unaangalia tu video kwaja very enticing, tungi turakuruta wega-ini wa Ngai, na sasa we uko tu hapo juu inakufurahisha. No riu tugakiriganirwo hena ciiraniro cia Ngai cia kiugo-ini. So when last ni rita ririku ria muico wakire witikio waku na kiugo kia Ngai? Andu aingi ona thimu cikuo kwina Bible, but the most interesting thing ni ati Bible ĩ thimu-ini ona noko wamikirire hau no nduri wahingura ona ga verse kamwe. Most of the time WhatsApp, Facebook, Instagram ki kuroiga atia niki ni thirikari kungi ni Twitter. You see now the news. So tutirahota gwika atia, tarekei turirikane twagia na witikio thiini wa Ngai, tucoke magomano-ini ma njira. Let us activate our faith with the word of God. Ni tondu kiugo gikia Ngai, it's an agent of change. Kiugo giki no kihote gukuruta hario uri morito-ini na kihote gugutwara kuria wiriragiria. Mwathani arogocwo. Tondu Mwathani atwirire ki irathimo nyingi thiini wa kiugo kiriku. Nini anje reire nie ira dimo nyingi nie dehokaga kiugo yake moyo wakwa wothe. Riu toro cio ngi atiriri, we wihokaga ki? Rwimbo ruroiga twihokage kiugo kia Ngai hindi ciothe, tondu hau niho ciiranio citu ciikite atia ciri. Undu ucio ungi wa gatano, uhoro wa gugitugana na witikio thiini wa Ngai. The faith of a winner, mundu wina ngoro yo rich in generosity, yakitwo wega thiini wa muthingi murumu wa Kristo Jesu, ni ati witikio thiini wa Ngai ni cabi ya gutuma tuhingagirio mahoya maitu. It's a key of living a life of answered prayers. Andu aya Makedonia makihotha indo ciao mambite kwihotha o ene, na kundu cio niguona aingi ao ni mari na witikio thiini wa Kristo, tondu ndumiriri ya Mwathani ni ya makinyeire muno. Akiuga Ngai kiroiga atiri thiini wa verse 5, na magikondu cio ri matiawikire ta uria twegereirie mangika. Uyu ni wira uria Paul aheanaga, no riri ni kwamba mambire kwiheana o ene kwi Mwathani. Ira ucio ngimuriganitie ambirira na kwiheana we mwene kwi Mwathani. Niki gai niki ke tucokere ringi that verse 5 ya 2 Corinthians chapter number 8 verse 5. Kiugo Ngai kiroiga no magika undu ucio ri matiawikire ta uria twegereirie mangika. Undu ucio no agegirie Paul, no riri ni kwamba mambire kwiheana o ene kwi Mwathani ona kuri ithui tondu wa uria Ngai endete. Kwamba kwiheana kwi Mwathani, kwineana ari Jesu. Kwaya kamwiha eni kwiheana fyo.
mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Ahibirania 11 mũhari wa 1 koiga atĩrĩ, rĩu rĩ, wĩtĩkio nĩguo ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama, na nĩguo wa kĩhoto gĩa kũmenyithania atĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩ ho. Amu rĩ, nĩ ũndũ waguo athuri a tene nĩ magĩire na ngumo njega. Tondũ wa gwĩtĩkia rĩ, tũmenyithagio atĩ thĩ ciothe nĩ ciombirwo na kiugo kĩa Ngai. Tondũ ũcio atĩ indo iria cionagwo itathondekirwo ciumanĩte na indo o iria ciakorirwo irĩ oho. Koguo ngĩenda kũmenya ũhoro wa wĩtĩkio, rora Ahibirania 11 mũhari wa 1. Wĩtĩkio ti kuuga atĩ hĩndĩ ciothe nĩ ũtweheragia thĩna-inĩ ũrĩa tũrĩ naguo kana tũragerera. No wĩtĩkio thĩinĩ wa Ngai, toguo tuona andũ a kanitha wa Makedonia, ũtũteithagia kũgerera thĩna-inĩ ũcio tũragera. Na gĩthũngũ gwandĩkĩte kauga, faith does not always take you out of the problem, but faith takes you through the problem. Ũndũ wa kerĩ, faith does not always take you out of the pain, but faith gives you the ability to handle the pain. Tukagera ruo-inĩ, no nĩ ũndũ wa wĩtĩkio tũgatorania. Ũndũ wa gatatũ, faith does not always take us out of the storm, tondũ nĩ tũgeragĩra makũmbĩ-inĩ mariku, but faith comes you in the midst of the storm. Mwathani arogocwo. Faith is not something that you can touch. Ndũngĩhota kũhutia wĩtĩkio. Wĩtĩkio wambagia kuma meciria-inĩ maku, ũgacoka ũkaingĩra thĩinĩ wa ngoro yaku. Meciria maku rĩu magĩkwĩra ũgĩe na wĩtĩkio thĩinĩ wa Ngai. Na kũndũ ũcio, tondũ ũngĩkĩhota gũthima wĩtĩkio ta ũrĩa tũthiaga gũthimwo blood pressure, kana ũgathiĩ gũthimwo temperature na gathermometer, ũguo gakaribaribwo, wĩtĩkio waku no ũhote kũgathima na gathermometer? Aca, ndũngĩhota. Ũndũ ũrĩa ũrangenia wa wĩtĩkio, it is something that is inbuilt in you, we na ngoro yaku, wake mũthingi wa mũtũrĩre waku na wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tondũ kanitha wa Makedonia makĩheana na magĩtugana na wendo, ũtuge Ngai na ngoro yaku na indo ciaku na kĩrĩa gĩothe akũhete, nĩ tondũ we wĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. So faith is very personal. Kĩũria kĩrĩa ndĩnakĩo mũthenya wa ũmũthĩ kũrwe nĩ atĩrĩrĩ, wĩtĩkio ũrĩa wĩnaguo thĩinĩ wa Kristo Jesu ũhana atĩa? Angĩ nĩ mehokaga mbarathi na indo cia gũkũ thĩ, na nĩ tũreroreire nginya ngari cia hinya mũno ing'aũranĩtio, na magegania ma Ngai nĩ monekete thikũ cithirĩte 2-3 na mbura ĩno. Nĩ mũhehanĩire na ũcio ũngĩ ũkamũria, nĩ ũronire mbura ĩyo? Just share something. Ũronire atĩa? Through the media, mbura ũrĩa yurĩte, makari ma hinya mũno moete magũrũ kĩ, ingĩ igakururio nĩ maĩ, tondũ angĩ maroimaga ikeno ciao, angĩ mararĩ maũndũ-inĩ ma thĩ. No Ngai akamonia, inyuĩ mwĩhokaga indo ici, no nĩ wega ndĩmũririkanie, no matter the Prado, kĩ-X-Trail kĩu kĩnene, gĩkari kĩu kĩ BMW ũratwarithia, hinya wa Ngai nĩ ũkĩrĩtie kĩ? Nĩ wega rĩrĩa tuona mbura teno ĩkĩte maũndũ ma kũgegia andũ, tũkeyũria Ngai aroiga atĩa, kana tiguo? Nĩ wega tũkarora, what is this that God wants to communicate nginya kũrĩ bũrũri wa Kenya. In fact, iyo twakinya gũkũ mũciĩ hakuhĩ thaa 6 cia ũtukũ, warora bara ciothe Nairobi ihana kĩ? Njũĩ. So kũrarĩ na njũĩ ingĩ, arĩa mũterĩga Nairobi harũ, kũrarĩ na njũĩ ihana River Tana. Ndiũĩ nĩ ruo rũnene, tondũ mũndũ rĩu na tũratũ twake ona gekagũrwo atĩa ũgacibika. Tondũ ũrageria, Sakaja aroigĩte Nairobi itawak, no andũ maroimĩraga ũkageria harĩa ũngĩkinya ũkamaka. So the aftermath, twacokire kuona through the news, ngari ingĩ itahĩtwo kũrĩa ũroĩ gũkũ Nairobi njĩra Mombasa Road kĩ, ũkamaka atĩ ngari irakururagio o hau mũndũ ũcio arĩ, akamĩtiga akainũka, kamũtina ciona. Mũndũ ũcio akoiga rĩu reke ngari ĩika athare kĩ, angĩ tũrona magĩkĩra manyitanĩte andũ ta 10, maĩ makinyĩte kĩ, ngingo. We have to learn something, nĩ tondũ Ngai nĩ aroiga ũndũ. Mwathani arogocwo. Wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu. Anyway, that was just by the way turirikane ithuĩ tuombirwo nĩ Ngai na marurumĩ na heni, maũndũ macio mothe
nĩ cia gũtuonia Ngai witũ arĩ o gĩtĩ. So tũtikeyũngũrũrie tũiganwo nĩ indo icio tũhetwo, tũriganĩrwo nĩ Ngai ũcio watwĩkire atĩa. Tũririkane kanitha wa Makedonia warĩ no kĩaru mũingĩ na kũhinyĩrĩrĩka kũnene, mehothire ngoro ciao, mambire kwĩheana kwĩ Mwathani. Twambe twĩheane kwĩ Mwathani, nake Ngai athiĩ agĩtwĩkaga maũndũ mega na magoro thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na kwa ũndũ ũcio, to be successful in God's faith, you need to be kwĩhoka Ngai. Paul thĩinĩ wa Timotheo wa mbere mũrango wa 6:12 aragia ũhoro wa kũrũa mbara njega ya wĩtĩkio, nĩgetha tũkĩrũa kĩhĩtano-inĩ gĩkĩ tugage hĩndĩ ciothe tũrarũa mbara njega ya wĩtĩkio tũnyitĩrĩirwo nĩ Mwathani. Therefore God is making a clarion call and telling us to fight the good fight of faith, nĩgetha tũmenye Ngai ũcio watũmbire na ũcio wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ witũ nĩwe ũgoka kũũrĩkĩrĩria. Tũgeria gwĩciria ũhoro wa ũrĩa ndege yũmbũkaga. Andũ mathiaga for example JKA kana Jomo Kenyatta Airport, mũndũ agakĩihũria maratathi mothe na visa na kĩ, nĩ arenda gũgĩthiĩ Amerika. Ũgakĩingĩra ndege ĩyo, ona ndũkwamba kũrora nginya engine yayo, ũgagĩtrust nginya pilot, mũgagĩkaribishwo. Of course nĩ njũĩ andũ nĩ makĩhoyaga, tondũ nĩ maromba wĩtĩkio atĩ ndege ĩyo yakũra hau ĩgũthiĩ rĩera-inĩ. Kũu rĩera-inĩ nĩ kũrĩ barabara. That's something twagĩrĩire kwĩyũragia, gũtirĩ barabara. Ndege ĩyo ndĩrĩ kĩndũ ĩmĩnyitĩrĩire, na Ngai akĩhe andũ ũgĩ nĩgetha mahote gũthondeka kĩndũ ta kĩu. Ũgagĩkora andũ acio mũndũ nĩ aboard ndege, nĩ akinya, ũkaigua rĩu akĩmũhũrĩra thimũ, already nĩ tũrakinyira after 2 days, magerete kĩ rĩera-inĩ. Wĩtĩkio mũnene na ũndũ wa tha cia Ngai, andũ acio magakinya. Kana rĩrĩa tuoyaga matatũ haha twathiĩ Nairobi, ndwambaga kũrora kana engine ya ngari ĩyo nĩ njega, ndwambaga kũrora kana magũrũ ma ngari ĩyo nĩ mega. Ona ngari ici tũkĩrĩ nacio ũmĩikaragĩra ũkamĩrurumia ũkamĩrehe, no Ngai nowe ũkoragwo akũnyitĩrĩire. Ũgakiuga ihoya ũgakĩhoya, ndĩna wĩtĩkio Ngai nĩ egũgĩtũhe tha cia rũgendo. Ũndũ ũcio ndenda kũũringithania na ũrĩa twagĩrĩire kwĩhoka Ngai ũyũ, tondũ nĩwe ũnyitĩte rũciũ rwitũ. Koguo tũmbe wĩtĩkio witũ thĩinĩ wa Kristo, o ũcio ũteithagia ndege icio ikombũka, ngari ĩgatũkinyia Nairobi na ĩgacoka. Nĩ tha cia Ngai. Kwanagĩa andũ makagĩa na mũtino wa bara, kana mũtino ta ũcio tũronire wa ndege, na nĩ kĩeha kĩnene mũno. Ndege ĩgagĩthiĩ, githĩ ndũrakĩonire ĩgakĩhe andũ, na andũ acio othe mageka atĩa? Koguo Ngai witũ akoragwo arĩ o gĩtĩ-inĩ maũndũ-inĩ macio mothe. So faith gives us the grace that we need to overcome. Nĩgetha ũhote gũtorania na ũhote kũrũgama wega thĩinĩ wa Kristo Jesũ, na toguo kĩo kĩratũruta ũhoro wa gũtugana, tũgĩe na wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo. It gives us the grace that we need to overcome any obstacle thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Wĩtĩkio ũtũteithagia gũ-shift seasons iria tũragera. Faith shifts our seasons and it helps us to overcome all the evil schemes. Tondũ rĩngĩ no tũkorwo tũcirĩirwo gwĩkwo ũũru, no wĩtĩkio ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa Kristo Jesũ ũgatũteithia, ũgatũgarũranĩria mahinda, tũgoka kumbũra ũhotani wa Ngai na tha ciake. By faith we are able to overcome limitations and every heavy burden. Maũndũ marĩa mangĩũka mahana mĩhĩnga, twĩna wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Kanitha ũyũ wa Makedonia tũgĩtuga Ngai witũ na ngoro citũ, tũkamenyaga faith is all about believing, na kwĩhoka Ngai it's all about gweterera ihinda rĩa Ngai rĩkĩ atĩa rĩkinye, tondũ nĩrĩo rĩega mũno. Faith is the seed that makes everything in the word of God to work. Nĩ mbegũ, na okorwo nĩ ũkwenda kũhanda mbeũ ya wĩtĩkio, ũndũ ũcio ũrehokera Ngai nĩ ũndũ wa rũciũ rwaku, nĩ ũndũ wa mũciĩ waku, nĩ ũndũ wa mũtũrĩre waku. Mioe ihana mbegũ, umenye faith is that seed that will make everything that has been spoken in the word of God ituĩke fulfilled, kana hinge thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Koguo wahanda wĩtĩkio ũhana mbegũ. Thaa ici harũ nĩ amatahandĩte ithe ndũkĩikagia mbegũ ĩyo. Ta rĩu Cikũ ndĩronire akĩhanda, my wife mahandĩte mũno, rĩu nĩ tũrekĩrire mbegũ mũgũnda, na wĩtĩkio ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩrĩrĩ, mbegũ icio nĩ ikũjaminate, nĩ igũkũra. Ndĩronire twagetha tũkũnia 2 3 tũkera Ngai nĩ thengio. So faith is like a seed. If it is planted, it grows. When you plant faith, it
it grows. Ira ucio ngimuriganitie wahanda witikio toguo turahanda mbembe na mboco witikio ni ugukura. Mwathani arogocwo. Kiria gikuria mbura nigetha witikio ukure maundu maria Ngai egukugereria nigetha undu ucio uramwihokera uhinge no Ngai uwi. Gato Ngai uwi mbegu icio turekirirwo ria igukura. We handu ukagira wikiraga thumu, wekira fertilizer, kukungi ugetera mbura igakiura. No yure na ciage kumera kana tiguo? Halo? Nituga kimera kiu kirari kiega kana gitirari kiega? Ciothe Ngai niwe ogayaga. Mwathani arogocwo. Likewise witikio thiini wa ngoro citu ni ta mbegu yo. Rekei tuhande witikio witu thiini wa Kristo Jesu. Ni tondu we no we uwi, we Ngai niwe uwi uria witikio ucio ekugerminate ukure na kuagirire. So faith in God changes everything. Faith is not hoping that God can do it, but faith is having the confidence that God will do it. Etagwo confidence assurance. Tweterere Ngai nigetha eke maundu mega. Rekei turugame. Witikio wakwa wikaire gĩtina-inĩ kĩega, gwĩtĩkia mũtũra muoyo ũrĩa wangwĩrĩire, ndirĩ na ngara rĩngĩ kana wĩtĩkio na ũndũ wa wĩtĩkio ciana cia Isiraeli ikĩgera iria itune gũkĩgĩa thĩ nyũmũ, Musa akĩhũthĩrwo nĩ Ngai na ũndũ wa wĩtĩkio akĩrekia rũthanju gũkĩgĩa njĩra. Na ũndũ wa wĩtĩkio thingo cia Jericho nĩ ciamomokire thutha wa kũriginyũka thikũ 7 mehokete Ngai na wĩtĩkio mũnene, thingo icio nĩ ciamomokire. Na ũndũ wa wĩtĩkio mũnene Paul na Sila iria maikĩtio korokoro-inĩ makĩinĩra Ngai na wendo mũnene, na ũndũ wa wĩtĩkio makĩririkana o Ngai ũcio warĩ hamwe nao me kũu korokoro nĩ ekũmatoranĩria. Nginya arĩa marĩ anene a njera icio makĩmaka nĩ tondũ Paul na Sila mĩnyororo ĩgĩtuĩka na ũndũ wa wĩtĩkio wa kũinĩra Ngai. Na ũndũ wa wĩtĩkio andũ arĩa marwarĩte mangũ ihinda iraya na makamenwo na magatuo kĩmene, makĩhoka Ngai na akĩmahotanĩra na makĩhota gũthiĩ nginya kambĩ ya jeshi kũrĩa kũigĩtwo irio. Marĩ kĩmene Ngai akĩmahotanĩra, thũ ciao ciaiguire makinya mao mahana marurumĩ. Ngai ndarekire mathire akĩmahotanĩra nĩ ũndũ wa wĩtĩkio. Na ũndũ wa wĩtĩkio mũtumia woiraga mĩaka 12 agĩtĩkia, ndahutia gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu niĩ nĩ ngũhona. Ũndũ wa tha cia Ngai ona amenetwo nĩ andũ na mamũnyũrũragia mũno, Ngai akĩmũririkana. Ũndũ wa wĩtĩkio Batimayo ũrĩa watũrĩte ona agĩkiragio nĩ andũ, we no kwanĩrĩra anagĩrĩra akiuga, Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Ũrĩa akiragio noguo anagĩrĩra tondũ noguo akaga wĩtĩkio wake thĩinĩ wa Kristo Jesu. Akĩhonio maitho na agĩcoka kuona rĩngĩ rĩrĩa Jesu aiguire na akĩona wĩtĩkio wake. Na ũndũ wa wĩtĩkio mũnene wa thigari 100 okĩte gũthaitha Jesu nĩ tondũ wa ngombo yake yarwarĩte yarĩ hakuhĩ gũkua. Akĩmwĩra ona ndwagĩrĩire gũka thĩinĩ wa nyũmba yakwa, no uga kiugo kĩmwe tu Jesu na ngombo yakwa nĩ kũhona. Ũndũ ũrĩa ũgeganagia Jesu oigire nĩ amakio nĩ wĩtĩkio wa mũnene wa thigari 100, the centurion. Thiĩ ũthome thĩinĩ wa Mathayo, nĩ ũgũkora Mathayo 8. Jesu akiuga kũrekĩka o ta ũguo wahoya. Na ũndũ wa wĩtĩkio
ndakururanĩtie na ngombo yake he Jesu, no nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ngombo yake ĩkĩhona o ithaa rĩu. His servant was healed at that very hour. Let us appreciate the Lord. Kĩũria kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wĩtĩkĩtie atĩ Jesu mũrũ wa Ngai ambirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maku? Wĩ hau na nĩ ũkwenda kũheana mũtũrĩre waku thĩinĩ, uge nĩngwĩheana kwĩ Jesu nĩgetha ahonokie, toguo twaigua ũira warutwo haha, nĩgetha wake mũthingi waku thĩinĩ wa Kristo Jesu umbũre ũmũthĩ atĩ nĩ ndetĩkĩra Jesu atuĩke mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa, nĩgetha rĩu atwarane hamwe nani na ngarũrĩre mũtũrĩre. Njaũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ nerĩa mĩhũthũ, ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca Jesu. Njaũra mĩrigo yothe, tũine hamwe. Njaũra mĩrigo yothe ĩrĩa ĩtũmaga hũthũ, ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca Jesu. Ndahoya njaũra mĩrigo yothe. Twakũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kĩrogĩa na kĩmeru ngoro-inĩ citũ. Twaũre mĩrigo yothe, ũtũteithie kwamba wĩtĩkio witũ harĩ we. Tũguo kanitha wa Makedonia matũũririe wĩtĩkio thĩinĩ waku na makĩrutĩrwo wũira nĩ ndungata yaku Paul. Mwathani ona ithuĩ tũhe wĩtĩkio ta ũcio na ngoro cia gũtugana, nĩgetha tũtũũre tũrĩ arathime, tũtongoragie na ũtugi waku mwega nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Njaũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ nerĩa mĩhũthũ, ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca Jesu. Mĩrigo yothe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩu twarĩkia kũigua kiugo kĩa Ngai, nĩgetha tũheane mĩhothi itũ ya kwĩyendera. Tũkũina rwĩmbo iria njerũ 133 nacio icio ngũrũ 106. 133 njerũ, 106 icio ngũrũ. Ndihota gũtoroka rĩu nĩ tondũ ndĩ wa Jesu. Tũrũgame. Jesu.
Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwĩra nĩ wega nĩ ũndũ we nĩwe ũtũrathimĩte ũgatũhotithia kwaga gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku moko matheri ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩtwathĩte. Twagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre kwamũkĩra mĩhothi ĩno twarehe, mĩhothi ya ngatho ona mũhothi wa kwĩyendera na iheo citũ cia project ciothe Mwathani twacineana moko-inĩ maku, nĩgetha Ngai ũreke cihũthĩrwo na njĩra o ĩrĩa ĩngĩgocithia rĩtwa rĩaku. Tũteithie kwĩneana ngoro citũ ituĩke igongona rĩtheru na igongona rĩ muoyo kũrĩ we, nĩgetha wakenio nĩ igongona rĩa ngoro citũ ũkarathimaga wĩra wa moko maitũ, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Ciumaga kwĩ Ngai nĩ atũtanahagĩra, mũcokerie ngatho. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu, getha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ ithuothe na gĩtũranie na ithuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roria ngoro cianyu na igũrũ, mwĩthiĩrei na thayũ, mũtũre mwendetwo nĩ Ngai. Thank you. Rwĩmbo rwa kuma kwaya 132. Yeah? 202. Good. 302. Sawa. Twende.